Riboti ya njũragano ya ciana ithatũ iria kũratuĩka ĩtabanĩtio nĩ nyina itũũra-inĩ rĩa Thogoto Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu ĩtigĩte aikari na kĩmako kĩnene na ciũria nyingĩ cikĩerekera kĩrĩa kĩngĩracũngĩrĩire ikinya rĩrĩ rĩa magigi gwĩkwo. Aikari maragucĩrĩirio nĩ mũrurumo wa indo cia nyũmba kũharagana na thutha wa gũcũthĩrĩria kwenda kũmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere marakora nyina wa ciana ithatũ amandũkĩte thĩ arĩ na mũhĩndo ngingo na thutha wa mageria make ma kwĩruta muoyo kũringa ihiga na mbere ya aikari mendete kũmenya kĩrĩa kĩrarĩaga kĩrĩa kĩngĩ ciana ciake ithatũ irarĩ nguo. Ngĩthiĩ shughuli ciakwa within the compound nĩguo njiguire kĩndũ kĩagwa na thauti nene mũno. Ndaigua thauti yagwa nĩguo njĩrĩrie ma ingĩra kũndũ kũrĩa rore nĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ ĩyo thauti ti ya kawaida nĩguo ndĩmwĩrire. Kũingĩra tigwa gũkora mama nĩtakwendaga gwĩcuria tondũ aumire igũrũ sink igũrũ agwa thĩ na already nĩetinangĩtie na kahiũ all over the body. Rĩu ndaingĩra tondũ nĩnjiguire ti kwega ndamuma thutha ndaingĩra. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩratũraktire nĩ gũkora atĩ ciana na nĩguo ikorwo ciĩ friendly hatirĩ ona ũmwe tũrona. Ndamuria ciana ciĩkũ nĩguo nyingĩrĩre bedroom. Kũingĩra bedroom twana tũkometio ta tũmeramba hau nĩ tũthiũ ona tuma tũhoru ciana ithatũ karĩa kanini nĩ ga kĩndũ 3 months na karĩa kanene ga kĩndũ 4 years. Kũrĩa kwĩrwo mũtumia ũyũ araheire ciana ici thumu ũrĩa ũracũngĩrĩire gĩkuũ gĩacio. Mĩrĩ ya ciana ici Sharin Odhiambo wa mĩaka 3, Ashiri Ojwang wa mĩaka 4 na Neri Ann Odhiambo wa mĩeri 6 nĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya Thogoto gũkũ mũtumia ũyũ agĩikio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu. The 3 bodies of the little babies, 3 girls, are now being moved to PCA Thogoto here at Kikuyu, where post-mortem will be carried out to establish the cause of the death of the 3 children. Ithe wa ciana ici ararĩ kĩbarũa kũrĩa aragĩrirwo rĩrĩa kũramenyekire ngero ĩrĩa ĩrĩ gwake. The father of the 3 children is also with us. He's also going to assist us with the investigation, and probably it will assist other members of the public to know that there are better avenues of solving our situations. Kũringana na borithi, mũtumia ũyũ nĩarandĩkĩte marũa ma gĩtũmi gĩake kũgera ngero ĩno, marũa marĩa borithi matanahithũria, ĩndĩ rĩu borithi nĩmambĩkĩte ũthuthuria. The mother wanted to take her life, but luckily the neighbors came to rescue her and we have her in our custody. She's going to tell us more about what transpired. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thogoto Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.